mutumia kwa nake tukanyita tukakiuga atiriri we muthurie ko gutondu wina iya wa thirikari giririria ara mathanyite matikenderio njohi njogu nake nyina aracagua akanyita aria manyuire magituika addict ni wara weja gukate kuriukia rehabilitation na ni ekite wega muno na ngamu support muno in fact mushara wakwa wothe ndimuna yagathie naguo arute wira ya kuhota kuruta no ndaguo ndukire indo nyingi mushara kuna gukira kindu kinene no mwega ni ndimuteithagia naguo ngamunengera mushara wakwa ngamura nyina agacagua atindika mbeca ciakwa iria ndacokeirio iria ndatunyetwo ni thirikari irathire riu nitege tukire ndaikara ngamunengera ndiramwira atiri nyina agacagua geria ciana iria irakuaga ri iria ngehota ujiukie Ngai nĩagũkũrathima riu niĩ na nyũmba yakwa gũtirĩ ũndũ ũngĩtũgukaga nĩ ũcio na wĩra ũcio nĩtũkũruta Waihũra na nĩngwenda kwĩra andũ a kanitha rĩu nĩngwanjia gũcemania nao mbara ĩno ndĩngĩhotwo nĩ thirikari ĩrĩ iki mbara ĩno nĩ ya thirikari na kanitha na andũ a wendi mwega ona inyuĩ amemerekia rũrĩmĩ rũu Ngai amũhete Waihũra ndagũthaitha njenga ndamũthaitha kero kĩu Ngai amũheire uobu-rĩ ndamũrĩhirie na ndakamũrĩhia ũkaitũhonokia nyũmba itũ tũteithĩrĩriei reke tũhunjie ndeto ici reke tũciarie ndĩrakoretwo nĩ mũndũ ũyũ tũokie Ngai ena kanitha nene mũno harĩa aranjĩra ndĩmũhe rũtha ekĩre mbica yakwa athiĩ akarie ũhoro wa njohi gũkũ Kĩambu ndĩramwĩra thiĩ na mbere wenda gwĩkĩra ngari mbere na thutha na mwena na mĩario yakwa harĩa ndararia ũthiĩ ũrute wĩra ngwenda kuria andũ othe athĩnjĩri Ngai ndungata citũ mũndũ wothe mũitĩrĩrie maguta ona mũkĩhunjagĩria andũ kanitha-inĩ nĩgetha makona muoyo wa tene na tene tũnyitane na inyuĩ tũhonokie ciana ici citũ gũkorwo na message kanitha-inĩ o mũthenya wa kiumia rĩrĩa mwĩna fellowship hĩndĩ ciothe mwĩna kĩgomano ngwenda kuoya mweke ũndĩ gũkũ gwa Kĩrĩrĩmbĩ mũciĩ wotu wĩna ũtana kũria ndungata ciothe cia Ngai metĩkĩre tũnyitanĩre mbara ĩno na metĩkĩre gwĩka ciana citũ counseling metĩkĩre gwĩka mentorship na njũrie andũ othe matigaconoke we mũciĩ waku ũkorwo kwĩ mwana ũyũ nĩ njohi tiga gũkira na ndeto icio niĩ nĩ ndauga mũciĩ wakwa ũrĩa ũhiana na ndauga ũguo nĩgetha andũ othe tũmahingũrĩre andũ marie ũkenire thĩna ũyũ ũrĩ kũndũ guo na nĩkĩo ndauga niĩ ndunyĩtwo my two brothers ndagĩtarĩ Fred Wachira na Jackson Nderian wa Gachagua ngatunywo nĩ njohi na ndauga ũguo nĩgetha rĩrĩ nĩ kũ encourage mũndũ wothe matige kũhitha angĩkorwo wĩna mwana ũhotetwo nĩ njohi na nĩ wenda ũthiĩ rehabilitation aria atiga gũkira aria na makanitha marĩa makwaria na Gachagua na rehabilitation kũrĩa Nyandarua ene ngĩkũrĩa Nyĩrĩ ene ngĩarahingũria kũrĩa Embu na kwĩna rehabilitation nyingĩ mũno irathiĩ na mbere mũndũ nĩ atige gũkira na thĩna wa mwana wake na ũyũ nĩ mũrimũ o ta ũrĩa ũngĩ addiction is a disease like any other na ũrĩa tũthithaga mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ-rĩ ũhoro wa njohi harĩa ũkinyĩte na ndawa cia kũrebia Waihũra-rĩ ti ũhoro wa kũhithĩrĩrwo na tũtikue na nĩ watinda makĩandĩka rũgano mwana akua nĩ njohi noguo ĩhĩ arawario thikũ nini mwathani aramũiyĩra reke ndeto ciario ũrĩa ihiana mũndũ akua nĩ njohi nĩeruo nĩgetha rĩrĩ nĩgetha ũcio ũngĩ ecirie kerĩ nĩguo ndĩ ndĩrenda kũria andũ metĩkĩre aciari na atungatĩri mwana ũrĩa ũgũkua nĩ njohi na nĩ njohi matigũkua tondũ makinya marĩa tuoete rĩu nĩ mega na nĩ tũgũ succeed Waihũra ta rĩu rĩ one ngari yaku yanyitwo ĩkuĩte njohi njũragani ĩkorwo nĩ thirikari na ndũkamiona rĩngĩ kahũrwo mũnanda ya thirikari wakomborithia mũndũ nduka yaku endie njohi njũragani nduka ĩyo ĩkorwo nĩ thirikari he watho tũrathondeka na Kĩmani wa Icũng'wa wanyitwo na njohi njũragani indo ciaku ciothe iria wĩ nacio ikanyitwo ikoyo nĩ thirikari nĩgetha andũ aya-rĩ gũtonga kũu marenda gũtonga makinye mũico mũndũ ũyũ arute biacara njega nĩ athiĩ agũre bataraitha ya thirikari arĩme mbembe arĩme nyanya nĩ athiĩ gũkũ kamũkũnjie ndio njua kari kwĩna mawĩra maingĩ mũno mega mũndũ angĩruta na arĩa makwenda kwendia njohi Waihũra nĩ mendie njohi ĩrĩa njega koguo we ndũrahũra njohi njega ndirĩ na hũri na njohi ndirĩ mwana ndũrĩ nanyuaga tene Waihũra wanyuĩte mĩaka igana mũndũ ndanyuire mĩaka mĩingĩ
yari ndio na gacagua akindwarithia kanitha-ini na kumona ndatigire Njohi Waihura maundu makwa mathiete magirite riu no hajikarite urenda ko ni ndena njira ya Njohi ndigire Waihura ko ni ndigire Njohi ndigire deputy president no ndigire no deputy president one Njohi Njenga na utura ikinya riu ringi he kaundu karekekire na tugikaria kuria Inoro igoti rirathire rauga Mũratina ni mwega no ngeria kurora Mũratina deputy president kuria kwanyu wa Munyoro ni ndu igana woi moe kuruga Mũratina uria mwega wa mbere ukiura imako igwa cieko watu katire Mũratina no murendio guku ri no macica indo itukanetio guo na nyamu iretwo tare uke igacoka o Njohi o njuru igacoka ikanga wakora ninge athuri Agikuyu marumaniririe guo makiria mburi mataganirie ifo icio ti Mũratina uria wari mwamu Gikuyu Waihura ucio na igoti raugira ni mwega igoti raugira Mũratina ni mwega no Mũratina uria wari wa tene tiguo uyu tondu Agikuyu no wari ndakwira uria wari wa tene wari wa na Mũratina na uki gitumbi gikaigwo mwaki-ini gikahia kahora andu atwira matingieterera ati uhe thiko ithano ati ukanyuo marendo hi hau na hau na niko maguthi mochari magire indo magire tutingitikira horo wa Mũratina ucio turaguga Mũratina okorwo ni uria wetikiriti wa magongona na athuri makorwo mari andu wega aria mari kutene wa magongona waciarwo mwana ikinyua ya mwana na kwanyua wohe igiri ithatu cia toro ati andu magaica athuri magaikenera magacaria toro wakigia no hiki ya mwana ya igongona iyo yari Njohi Njenga no riu andu ara twina Waihura tungiuga tuhingure Mũratina kuriruga wo Njohi we no rona igatuika niki igatuika ni Mũratina athuri aitu akema ni ngumeta ni ngwamba gucemania na thamaki aitu atandatu ndirenda gwita athuri uria kiama kwanza nyambe ndimaiguithanie tondu nyumba ino itu ndingikona uiguano angikorwo athuri aria twihokete matuiguithanie ene ni marekate mararwa athuri a kiama athuri a Kikuyu Council Elders na thamaki aitu ni ngumeta tondu ucio ni gwira wakwa ta mutongoria wa ruriri nyambe tumaiguithanie tucoke turikanire atiriri magongona ma athuri marikagwo atia tuthondeke mawatho maitu ma self regulation nigetha angikorwo no kwendekane Njohi ya igongona ri iguithanirio uria ngithondekwo na ni muthuri uriku ungihokerwo no riu ti andu aya twirao amwe Waihura teo tungitikiria igoti riraugaga ni twathira ingithondeka gugatuika ni Mũratina igatukanio na indo ingi igatukanio na dawa cia mochari igatukanio na ethano ta riu turekire uguo umenye turathondekire mawatho mega na ni wega ndaririe ethano turaugire we gukutigitagwo denaturing ni riri ni kanyamũ kangĩrĩga ũkarũrũ ati ndũngĩnyuo na kanua gaku Njohi ethano yothe ĩrĩingĩraga Kenya ĩgekwo denaturing ĩgatukanio na gũtuĩkire methano ĩrĩa yoragaga andũ ĩgekwo kĩndũ gĩtagwo denaturing ethano ĩyo nĩ tũkũhũrana nayo mafactory maya nĩ tũkwarĩrĩria arĩa magũthondeka Njohi Njenga na no ndĩroire ikinya andũ acio mareraga Professor Kindiki rĩrĩa arametete atĩ maheo wiki igĩrĩ atĩ mathiĩ na mbere kamũira Kindiki aramoria wiki igĩrĩ mũkũraga andũ igana mũtingĩongererwo thikũ ona ĩmwe ni ndiraririe na andu acio na ni ngwaria nginya na Kenya Breweries ndirahurire mutumia yetagwo Karuko yamera mwike uguo muthie mucoke Baranginyo mucarie uria mungithondeka Njohi Njega itari ya goro inginyuo ni andu aria mari thi gutire mundu rauga mundu kwenda kunywa Njohi ndakanywe mundu gwitwo Njenga bare ithu twina yo nene twina president na Professor Kindiki ni Njohi njuragani na ni andu a biacara gutuika andu akoroku makienda gutongana rua tariu Njohi heithio twanyuaga Njenga ri twanyua mathaa matano matandatu nigetha urio wanyua kahora na ni mbeca nyingi wikario ino irarehetwo njuragani ri anake maranyitana makahothania mbeca ciringi igana anake igana atatu kachuba kaigana uguo wa mbere anengerwo akundari akanengera wa keri wa gatatu akinengerwo wa mbere ari thi ni thuru na tutingitikira Waihura na ni ngwenda kuuga atiriri ndamo ingiragira na manga yukagira na manga riu thigari cituri cieho
andu a custom me thiini, andu a KRA me thiini, ucio niguo thina twina naguo. Na nikio turaugire atiriri, one, conflict of interest. Mundu wothe wa thirikari urwaga na njohi ndugwitikirio gukorwo na mbaa. Turauga thigari, civil, DV, andu a KRA, either utige wira uthie na mbere na mbaa kana uhinge mbaa uthie na mbere na ki na wira. Turacoka turamenya thina uria wari munene muno ni thigari guikara miaka mingi. Gwi thigari ciaikarire kundu nginya ikigurana, agura mutumia wa keri na wa gatatu. Na nio ene mitugo eno yothe makanyitana na andu a irabu. Ona ucieci ukamweru thigari ikamuthekerere kuga tuonete maucieci maigana we guko tuthio guko. Thigari icio ciothe turaugire muthigari wikarite handu miaka 3 athie. Na thigari icio ciothe ni 42,000 na ngwenda aria bakuhurwo transfer kiumia giki mundu wikarite handu makiria miaka 3 acio maraikarite miaka kenda na ngwenda kwira andu atiriri mona thigari muthigari wikarite handu miaka 3 na ndanathie kuma kiumia giki mwire MCA wanyu na mwire MP wanyu nigetha ribori icio cinginyire ukwamba kunyitira hau president uko tugicokereria Wangeci mwena uria ungi nake atuhe matemo mamo na